Kũringana na OCPD wa gĩcigo kĩa Lari Adamson Furaha, ekũĩrwo acio marahobanĩirio nĩ mũingĩ marĩ igeria-inĩ rĩa ũici taũni-inĩ ya Kimende kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, kũrĩa ũmwe aroragirwo hau hau nĩ mũingĩ na ũcio ũngĩ arahonoka gĩkuũ ciarĩra hwaĩ wa ira. Kwĩrĩkanĩte acio erĩ maranyitĩte mĩgwate mwonjoria ũmwe kuma mwena wa Lang'ata kaũntĩ-inĩ ya Nairobi kũrĩa maramwĩtagia mũigana wa ciringi mirioni igĩrĩ mbeca baribari na mageria-inĩ make ma gwetha ũteithio taũni-inĩ ya Kimende arahũrwo rithathi hamwe na mũndũ ũrĩa ũramwĩtĩkire mbu. Egũthiaga akĩmakagia andũ ũguo na mũcinga. Ithuĩ harĩa aingĩrĩra handũ kanitha-inĩ wa AIC na ithuĩ twaingĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ. Niĩ njikũrũkĩte ũguo ndikũmenyaga kana aingĩra kanitha-inĩ nĩ arũgire mũciĩ kwene. Harĩa ngũikũrũkĩte ũguo niĩ nyitĩte ihiga rĩakwa rĩ, nĩho ndacemania nake amũrĩka na mũcinga ũguo na ndĩna ihiga, niĩ no ihiga rĩakwa ndekirie na ndoya moko igũrũ ndamwĩra ndakanjũrage. Aikari mwena ũyũ matarĩirie ũrĩa marahotire kũng'ethanĩra na ekinaĩ acio na kũhota kũmahobanĩria mbere ya kũgera ngero makĩria. Nĩ harĩ ngari cia gũthana na hena andũ me mũndũ ũkugagĩrĩria thĩiniĩ, ahingĩrĩria ũngĩ ahingĩrĩria ngari ĩyo na thutha. Rĩrĩa mĩkora ĩrĩa yuma hau ngari-inĩ yonire ngari nĩ yahingĩrĩrio na andũ nĩ mambĩrĩria gũka nĩ kuma maumire na mambĩrĩria kũra. Nĩ ekũgeragia kũrathũkia no gũtirĩ kĩndũ gĩkumaga. Rĩrĩa arĩa mauma mwena ũyũ ũngĩ monire hatirĩ kĩndũ kĩrarathũka rĩ, ũmwe aingĩra na ihiga amũringa ihiga rĩa mũtwe agwa. Ona gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtie maabitha a borithi kũgacĩrithia ũgitĩri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makĩria barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru kuona nĩyo kaingĩ ĩhũthagĩrwo nĩ ekinaĩ kũnyamaria mũingĩ. To mũtunya mũcinga nĩguo andũ mokire mamũhũra nake thigari ciakorwo ciakinya na cioya mũcinga na cia confirm uma mwega no rithathi nĩ igũthirĩte. Nĩ kũhũrwo mahũrirwo na mahiga, hatirĩ mũici ona ũmwe ũrathirwo, no nĩ mahũrirwo nĩ members of public na makĩnyitwo. Ũmwe uma na mũcinga ona nĩ ekwendaga kũndatha rĩrĩa ngũgeragia gũkĩmũhĩtĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.